Thikũ ya kerĩ thutha wa gũthiĩ thabarĩ ya kilomita 8 magũrũ gũcemania na mũingĩ wa itũũra rĩake mũthenya wa ira, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ nĩ atuĩkanirie thabarĩ ya kilomita 18 mũtitũ-inĩ wa Hobe mwena wa Mathĩra nginyagia mũtitũ wa Kabaru gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni. Arĩ na mũtumia wake Pastor Dorcas Gachagua, Rigathĩ nĩ athingatĩte mũingĩ wa bũrũri ũhĩmbĩrie rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. As you can see, this indigenous forest is intact. And I want to urge all other Kenyans to heed the call of President William Ruto to plant and grow 15 billion trees by the year 2032. It's the only way to mitigate the effects of climate change. Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgacĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, akĩũringithania na wĩrutĩri ũrĩa warĩ na njamba cia bũrũri iria ciarũĩrĩire wĩyathi kuma kũrĩ nyakerũ. This forest is a reminder that with resilience, with commitment, with resolve, human beings can achieve their freedom and whatever they desire. It therefore encourages me that the next liberation, the economic liberation of this country, God and the people of Kenya have given me the opportunity to assist President William Ruto in the next liberation, the economic liberation of this country. Rigathĩ ũrĩa uma na mweke wa gũcemania na mũingĩ wa mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe na gũthikĩrĩria mateta na mawoni mao nĩ amatũgĩririe nĩ ũndũ wa gũthaitĩra mĩtitũ ndĩgathũkangio. Ũkire kũrĩithia? Ehe. Na nĩ tũrogora magũrũ. Eh? Athi. Nĩ nĩ ngũtũmana nĩgetha tũthiĩ atĩrĩ. Nĩwona gĩthaka gĩkĩ? Gĩkĩ kĩahutio rĩ, mũgũkiumĩra. Tũkũra kumĩra. Eh? Handũ-inĩ hake Pastor Dorcas nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. The much waters and the greenery around is a testimony that God answers prayers. Those who did not believe, let them hear the sounds of the water, let them see the greenery of the forest, and it is a reminder that God still answers prayers and God is on the throne.